Kwa gwetagwo Kingdom Farm ni undu uria wakorwo wanyitanira na ithuĩ na turenderea kwaria mahingi megie kiria giothe ki mwigundo guku ino nduga gwiciria ni swimming pool gathogo mere ande ani unyithite kiria reke tuthongio haha yes mere guku riu ino ti swimming pool ino ti swimming pool ino ni fish pond atiriri fish pond ino igana atia ino fish pond ina warie wa 15 meters na uraihu wa 30 ndirona hena ya mbere hena ya keri na ya gatatu uciganĩtie ũguo nĩkĩ cirĩ ithatu tuciganĩtie ũguo tondu ukirĩithia thamaki ri kana ũgĩka wĩra o wothe ri ni urendwo wĩke wĩra ũndũ ũramenya atĩ customer aku arĩ kwambĩrĩria kwenderia thamaki ri ni ũrĩkoragwo na thamaki mweri wa Januari nginya o December koguo tugayanĩtie ino nĩyo twekĩrĩte mbere ino nĩyo ya keri na ĩrĩa ĩ mũico ina thamaki ĩtagwo catfish koguo wigite muthemba wa tilapia igire na catfish kurera tilapia na kurera catfish nĩ ĩrĩ kwĩguthũga nĩ hũthũ kurera thamaki ĩrĩa ĩraha mũno kĩrĩithia na kana hũthũ ri tilapia ndĩrĩ thĩna na nĩ ĩrĩ raha tondu nĩ ũraigua ũrĩa ũrahũra maĩ njokaga ngaraga kunia haha ngakoma haha ngaciĩkĩrĩra irio ũkaigua ĩrarũga ĩkahũra maĩ gagũikĩria ũkaigua wacanjamũka catfish nayo nĩ yendete gũikara kũrĩa ndoro-inĩ nayo catfish yendete gũikara kũrĩa rungu catfish kwanja mũhano ũngĩthiĩ rĩu ta rĩu kũmĩtega ĩingĩraga kũrĩa rungu piũ ĩgakoma flat ona neti ndĩngĩmĩhutia catfish nĩ njaganu tu tũtarĩrie iratathi rĩrĩ nĩ irĩkũ ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo raina nĩ ndungu mũno ĩna ngeji ndungu ya kũgirĩrĩria gwatũka na ihote gũkua volume nene ya maĩ nigetha uhote kuiga thamaki ici ni hari ataramu kana ni hari experts aria mambire gukurorera ndakorire Ministry of Agriculture ngĩmoera nĩ ndĩrenda kũrĩithia thamaki magĩũka magĩthimĩra marĩkia gũthimĩra ngĩetha itinga ngĩenja ũrĩa manyonirie magĩũka makĩrũgamĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa itinga rĩenjaga magĩcoka makĩndwara nduka-inĩ makĩnyonia nduka ici nĩcio kũgũra raina ngĩgũra raina ndarĩkia gwĩkĩra raina magĩcoka magĩũka makĩmonita maĩ magĩkĩrwo magĩcoka makĩnyonia kũrĩa ngũgũrĩra fingerlings ngĩgũrĩra igĩrĩ nao makĩngũrĩra ĩmwe koguo thirikari ĩkĩnjĩkĩrĩra ĩmwe na ningĩkĩra igĩrĩ koguo no njuge kũngĩtiga nĩ mwana inci gũkorwo atakũmenya gũkorwo atarĩ na know how kumenya umenyo gũkorwo atarĩ na ũmenyo rĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ thirikari ĩngĩgũteithia yakuire ihinda rĩigana atĩa gũkorwo ũgĩthondeka fish pond ici ngwĩciria mweri ũmwe ũgĩthira nĩ twarĩkĩtie wĩra ũcio wothe cost of production ya nyamũ ĩno fish pond ĩmwe tũtekĩte ũhoro wa kũiriga tondu rĩu gũkũ kũiriga gũkũ ũngĩ nĩ wewe mwene ũhĩge ũmenyo ũrĩa ũgwĩka cost of ya gwaka nyamũ ĩyo yarĩte 150 ĩyo ĩngĩ 150 ĩyo ĩngĩ 150,000 hihi ndiũ kana nĩ hari maĩ specific marĩa mũndũ eragwo ma no ũrĩithie namo ma ndũngĩrĩithia namo maĩ no nĩ kũrĩ maĩ ũtangĩrĩithia namo tondũ ta rĩu twĩna borehole itũ ĩrutaga maĩ mararu again nĩ marĩ gacumbĩ karaiguĩkĩra kũraihu ndigwĩciria thamaki ĩno no ĩ-survive maĩ-inĩ macio no twĩna rũĩ haha rũĩ rũrũ nĩruo tũhũraga maĩ tũgekĩra again nĩwona kũrĩa greenhouse-inĩ citũ ciothe nĩ tũ-collectĩte maĩ macio tũkamaloria haha koguo rĩrĩa kwĩ mbura rĩ maĩ mothe mokaga haha rĩrĩa gũtarĩ mbura rĩ tũka-refill na maĩ ma rũĩ nĩguo hihi demu ĩno nĩ kana fish pond ĩno nĩ ĩrĩ inlet na outlet yes igana ĩna inlet igĩrĩ ya rũĩ ya mbura ĩgacoka ĩkagĩa na outlet ĩmwe yaruta maĩ mayo mathiaga maĩ mayo mauma gũkũ mathiaga mũgũnda mũkũmaruta thutha wa kahinda kaigana tũtimahũraga outlet ĩyo rĩ harĩa ĩkĩrĩirwo rĩ twa-refill tũtirutaga maĩ tũtihũraga maĩ tondũ rĩrĩa ũngĩhũra maĩ na macini haha rĩ ũkũruta twana tũrĩa tũnini na twĩkuo so tũtihũraga twĩkĩraga maĩ makinya level ĩrĩa ya outlet rĩ makauma magathiĩ na gravity na harĩa ũngĩrora wega harĩa outlet ĩyo rĩ ĩna gĩcungi gĩa kũgirĩrĩria gũtirĩ thamaki ĩngĩka atĩa ĩngiuma nĩguo na hihi thũ nene ya thamaki ici ĩkoragwo iki thũ nene ya thamaki rĩ nĩ mũici na mũici aya andũ kaguarũ ti mũndũ mũno na no akorwo arĩ mũndũ no mũici ũrĩa mũnene ithuĩ tũcemanĩtie nake nĩ Rwĩgĩ
nĩ nyoni ici cia kũrĩa kingfisher magogo maya manene na nĩkĩo ũrona igũrũ ritũ nĩ ũrona nĩ twĩkĩrĩte neti igũrũ ya kũgirĩrĩria o kĩndũ o gĩothe na mwena tũkairigĩra na chain link wega tukatigĩra nginya kĩhingo gitũ gĩgekĩrwo kuburi wega na gĩgakorwo gĩ tight atĩ okorwo nĩ mũndũ ndangĩingĩra itherũ tondũ ũmenyeno no yũrage mwana kĩndũ gĩa kerĩ ona no yũrage nginya mũndũ mũgima tondũ ĩna futi 3 na futi 3 na igũrũ koguo ĩna futi 6 koguo ona kĩu nĩ gĩkuo so nĩ tũgiragĩrĩria mũndũ wothe kũingĩra haha na tũkagirĩrĩria kĩndũ gĩothe nyamũ yothe tũgacoka tũgekĩra matawa atĩ ũtukũ nĩ harakorwo he hatheru haha na Nairobi ũtukũ gũthera matawa maya namo wĩra wamo rĩ wĩra wa matawa maya rĩ nĩ kũrehe security kĩndũ gĩa kerĩ gũgucĩrĩria tũgunyũ tũrĩa tũmbũkire ũtukũ rĩ tũkaga haha ũtheri-inĩ fish pond ĩno gagĩgũkua thamaki ta cigana ĩno ĩna thamaki 3,000 o pond ĩna thamaki 3,000 rĩrĩa thamaki ĩno ĩrarĩ twana twaheaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ rĩu thamaki ĩno nĩ gimarĩte tũramĩhe rita rĩmwe mũthenya rita rĩmwe na thamaki ndĩrĩaga irio nyingĩ twĩ twana 3,000 tũraheaga gramu 300 300 grams rũcinĩ na 300 grams hwaĩ-inĩ o pond koguo nĩ ũraigua ona podi ĩmwe ndĩrakinyia kilo harĩ mũthenya thamaki nĩ irĩanaga hihi wanakorwo na thĩna ta ũcio na hihi ũkoragwo ũkĩrehererwo nĩkĩ thamaki irĩanaga nĩ ũndũ nĩ watukania catfish na tilapia catfish rĩ nĩ ndĩa nyama nake tilapia rĩ arĩaga indo ici ingĩ cia kawaida so ũngĩtukania catfish na tilapia arĩagwo nĩ catfish koguo ũngĩgeria ũtukania ona wiki ĩmwe haha thikũ nini nĩ ũkuona he ngerongere ito nĩ kũrũmarũma thoko ya thamaki ĩkuo thoko ĩrĩa ndĩrona ĩthĩ hanini itaramenya arĩa marĩaga mũno rĩ nĩ ĩrĩa tondũ maandĩko nĩ maramĩrega mũno ĩrĩa ĩtagwo catfish tondũ ndĩrĩ ngũcĩ nĩ njiguaga andũ arĩa othe mokaga gũkũ mauga marenda tilapia ũcio mwĩtega thoko wa kuma mũciĩ wa Kingdom Farm na nĩwe Mũthabandĩri kana nĩwe ũkoretwo gũkũ agĩtigĩrĩra ndeto yothe ya ũrĩmi nĩ ahota gũkorwo ĩkĩagĩrĩra na ĩkinyanire ndikuongerera ũndũ ũngĩ ĩtĩkĩra Ngai wa muoyo kũrathime nginyagia kiumia gĩgoka kĩmiti wa gĩtau nĩrĩo rĩtwa rĩakwa hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ nyingĩre gũkũ ona ni nyanjie gũtega thamaki moja kwa moja twaririe na nĩyo nĩ catfish ndimenyitire mwena ũrĩkũ ndĩkaitĩra haha mũtwe-inĩ nĩguo ndĩgacoke haya Hey.